Mũciĩ kwa Richard Kĩhu, itũũra rĩa Kware Rungai, kaunti ya Kajiado, mwene mũciĩ arahonia nguraro cia mũtwe na moko thutha wake kũhithũkĩrwo akĩinũka hwaĩ ũmwe wa mweri mũhĩtũku, akiuga ahonokire gĩkuũ ciarera. Gũthirwo na hinya mũingĩ mũno tondũ ndaiguire tarĩ nĩ ta ngo nĩ ta ngwa tondũ niĩ ndaiguire thĩ na hĩndĩ ĩyo ngĩigua thĩ ndĩraigua ndaiguaga mũtwe ta ũrenda kuma niĩ hĩndĩ ĩyo na ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo ndĩ mũgũthe kũtũ ndaigua rĩu mũtwe wothe nĩ gwakana wakanĩte nĩguo mokire makĩ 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 makĩhũra birigiceni makĩnjia thimũ na ciringi 200 ndarĩ nacio. Kũratuĩka ciĩko ici iratabanio mũthenya barigici gũgĩtuĩka mbatoni ya arĩa maranyamaria mũingĩ nĩ ya anake anini methaĩte na tũhiũ na matharaita mangĩ. Nyumĩte kũgũra kanyama harĩa ngĩhandwo ngĩtunywo thimũ na ĩgĩthiĩ thimũ ona itakarĩte nayo na thikũ 3 na ĩgĩthiĩ. Kwarĩ Saturday hwainĩ. Oh, last month. Ĩĩ. Nĩ kũthũkĩte mũno gũkũ maũndũ ti mega ũguo mareciria. Ndaumĩte wĩra ngĩgerera kwa my cousin wĩho ũrekaga ũhiki ũyũ ũhiki ũrekĩkire Saturday ĩno ĩrathirire 3 cia ũtukũ na nuthu ũguo nĩguo ngĩthiĩ kũingĩra gĩti-inĩ ndacemanirie na tũmwana twĩho tũrakagia andũ na makĩndunya thimũ na angĩ magĩtonya mũhuko ndarĩ na 5000 magĩthiĩ na mbeca icio tondũ niĩ ndarĩ treasurer komiti-inĩ ĩyo ya ũhiki. Alinishika hivi mwingine akanipiga akanishika hivi mi nikafuata hii mkono niume na yeye akanigonga na hizi vitu anaweka huku kwa mkono ndio meno yangu ikakaa hivi. Sasa mimi vile walinigonga sasa nikaanza kubleed. Nikaanguka chini, niliokolewa na mtu wa motorbike. Matũũra marĩa mehĩirwo nĩ ciĩko ici cioha gũkuo ũgitĩri nĩ gwa Kamindo, kwarĩ barabara-inĩ ya AIC gũthiĩ Tuskys na barabara ya Kandithi. Gũkũ gwakinya thinacara ũtagũrĩte sapa ona ũgĩthiĩ kũgĩra sapa ĩyo ũthiaga wĩna guoya tondũ ndũramenya kana nĩ ũgũthiĩ ũcoke. Kwa wiki huwa tunapata wagonjwa kama watatu wanne ambao wamepikwa. Kwa mwezi ni zaidi ya 20 na huwa wanagongwa na chuma ama miti, wengine wanadungwa visu. Na njĩra ya mĩario ya thimũ, OCPD wa Ngong Patrick Manyasi oigĩte ndakinyĩirwo nĩ riboti o yothe ya ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ma Rongai, ona thengia ya amwe a aikari aya gũkorwo mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Rongai. Nafuatilia jambo ambalo limekuwa huku katika eneo la Kware kuhusu watu kuvamiwa na majambazi na kuporwa, wengine wanaibiwa simu. I don't have those reports. But umesikia kitu kama hiyo? No, niliona kwa social media. But I have not gotten any such a kind of reports. Enda uone OCS kwanza. OCPD atwerekeirie kũrĩ OCS Ezra Muria ũrĩa nake arauga sasa kindly be informed that the service standing orders does not allow an officer below the rank of superintendent of police to give out any information to the press. I am a chief inspector of police. Nĩ ũndũ ũĩkaine ti atĩ nĩ ũndũ ũtoĩkaine no gũtirĩ action ĩkoretwo ĩkĩoywo na mbere. Ndũkorwo nĩ thigari makoretwo makĩonekana o gũkũ atĩ o mathaa marĩa kwĩna andũ no gakoragwo na me shughuli-inĩ ciao na ti ta me shughuli-inĩ cia kũrinda cia kũrangĩra matũra. Aikari maraikara na hahũ magĩtigwo tu na ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩiniĩ rwĩhĩkahĩke harĩ gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithio itũũra-inĩ rĩu. Aikari aya makiuga ciĩko ici ciakĩrĩirie barabara-inĩ ĩno ya Cibũ Njeri gũthiĩ makaburini na barabara ĩrĩa ĩ mwena wa ũrĩo ya VCT, makiuga ekinaĩ aya maroya kanya gaka nĩ ũndũ wa ndume ĩrĩa ĩkoragwo itũũra rĩrĩ ona thengia wa gũkorwo rĩna matawa matawa marĩa marauga makanirio mĩeri 2 tu thutha wa gwĩkĩrwo mĩaka 3 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kware, Rongai, kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Njenga Wambui.